Itũũra rĩa Kitui kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ken Macharia. Thengio Ken Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ komishona ya motungata ma mũingĩ nĩ yanĩrĩire ithenya rĩa mwandĩki mũkaru rĩrĩ yugĩte atĩ rĩcũngĩrĩirio nĩ mogarũrũku marĩa maratabanio rũhonge-inĩ rwa wathani thirikari-inĩ ica ikuhĩ. Ona kũrĩ ũguo, ithenya rĩrĩ rĩroretwo igũrũ ta mweke wa kũrehe andũ makuruhanĩte na Raila Odinga nĩguo gũthiminda ithenya rĩake thirikari-inĩ ya President William Ruto, ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria. Kĩmenyithia gĩkĩ gĩa ithenya rĩa mwandĩki mũkaru nĩkĩo kĩeheretie nganja iria andũ aingĩ marakoretwo nacio cia ũhotekeku wa President William Ruto gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ yake na itemi rĩa gũthiminda ithenya rĩa Raila Odinga na njĩra ya kũmũthukĩra iturwa nyingaingĩ makĩria cia andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte. Mũndũ ũrenda wĩra ũyũ ena nginyagia tarĩki 4 Dithemba gũtũma ihoya rĩake. Heavenly Father, we want to thank you for Mogarũrũku maya rũhonge-inĩ rwa wathani thirikari-inĩ matanyĩte gũtabanio o mũcarica wa mbunge ũgĩthiaga na mbere kũhiũrĩrio athiriti a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Wa mbere gũthererio nĩ makũmbĩ ma iherithia rĩa kũrũgama na Rigathĩ nĩ Seneta wa Laikipia John Kinyua ũrĩa ũrarĩ mũmemba wa komishoni ĩ hinya ya motungata ma mbunge, na ithenya rĩake rĩraihũrio nĩ Seneta wa Nyĩrĩ wa Home wa Matinga. Ndirakenire nĩ Kinyua tondũ handũ ũtarendeka tiga gũikara. Tigai kwĩringĩrĩria harĩa mũtarendeka. Mandingĩreheririe andũ acio itĩ-inĩ icio nĩ tondũ nĩ mwananchi ũrarutĩrwo wĩra ti mũndũ ũmwe. So matineka wega no magatũkora. Hatirĩ ũndũ mũnene tũtonete thaa ici mamaingate, no acio ithuĩ tũĩ nĩo atongoria aitũ a rũrĩrĩ, nĩo mararũĩrĩra mwananchi wa kawaida. Mbunge-inĩ ya Senate, mũcarica werekeirio Karũngo wa Thang'wa wa Kiambu, Kamau wa Mũrango wa Kĩrĩnyaga na Joe Nyũtũ wa Mũrang'a. Kũroretwo igũrũ kuonekane ũrĩa arĩa mekũihũria iturwa ici megũcagũrwo na kana cigũcokerio gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mbunge-inĩ ya bũrũri, ihenya rĩa kũrigithatha arĩa marahamũrithio nĩ rĩambĩrĩirie kwĩyũmba. Gĩturwa kĩu gĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti kĩrĩa kahinda-inĩ gaka gĩikarĩirwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩkĩo kĩragucanĩrio mũno. Ona gũtuĩka kĩama kĩa ODM kĩragĩitĩra mata na njĩra nene, no kũrerĩkana atĩ no gĩcokio Mũrang'a na kĩnengerwo Betty Maina kana kĩrorio mwena wa Naikuru kĩnengerwo mũmbunge wa Molo Kuria Kimani. Kwĩna ũhotekeku gĩturwa gĩa kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa gatiba gĩtunywo Gathoni wa Mũcomba na kĩnengerwo mũrunawe wa Kĩamba Njũgũna wa Wanjikũ. Arĩa angĩ marĩ mbere ya ithanwa nĩ James Gakuya wa kamĩtĩ ya wonjoria na Wanjikũ wa Mũhĩa wa kamĩtĩ ya ũrũmwe wa EAC. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, namuona majority leader anacheka kwa sababu nimesema ni mwenyekiti. Hata kama nitasema mimi ni mwenyekiti kwa wakati huu, nataka kusema niko mwenyekiti kwa wakati huu kabla sijatolewa, nachukua nafasi kuwakaribisha. Mogarũrũku mbunge-inĩ na thirikari-inĩ nĩ mũbango mwariĩ ũrĩa ũrathugundwo wĩrĩgĩrĩirwo kũhe athiriti a Raila Odinga na kĩama kĩa ODM iturwa nyingaingĩ honge-inĩ icio cierĩ itemi-inĩ rĩa gũcokia guoko nĩ ũrĩa Raila anyitire mbaru President Ruto mwambũrũrũko-inĩ wa mathirĩ ma andũ ethĩ na mũbango-inĩ wa kũhamũrithia Rigathĩ Gachagua ta mũnini wa President. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho Wawerũ wa Nyambura. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ komishona ya gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ yorotete thirikari nĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ makĩria kũgerera njũragano na ũnyitani mĩgwate ũrĩa wĩyumĩrĩtie ica-inĩ ikuhĩ honge cia wathani ciĩroreire. Riboti yao yũkĩte rĩrĩ nake President akũmithĩtie njũragano cia atumia rĩrĩ ikoretwo ikĩyũmĩria, akiuga thirikari yake nĩ ĩhandĩte nĩguo kũhukia ciĩko icio ta ũrĩa Nduta wa Mbuthia aratarĩria. Komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri yayo magĩcakaya na njĩra nene njũragano cia atumia iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atumia 97 nĩo matete mĩoyo yao kũhĩtũkĩra njũragano ici kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Atumia nĩ moragĩtwo na airĩtu 97, 97, na amwe aya nĩ arĩa makorirwo mĩĩrĩ 10 ya atumia ĩtetwo kũrĩa Kware. Akĩarĩrĩria njũragano cia atumia iria ikoretwo irĩ kĩgirĩko kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, President augĩte harĩ bata thirikari, atongoria kanitha o hamwe na aciari manyitanĩre nĩguo gũcihukia. Akiuga thirikari nĩ ĩgũkinyĩra kĩhoto gĩa bamĩrĩ iria ciana ciao ciũragĩtwo na njĩra ĩno. Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution. President augĩte nenda cia ũkinyanĩria nĩ icangĩire hanene harĩ njũragano ici, akĩũria ahũthĩri acio memenyerere makĩria rĩrĩa maracihũthĩra. Augĩte kũhĩtũkĩra atarani a ihoto cia atumia nĩguo gũkorwo na kambĩini ya thikũ 16 ya kwarĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ. Akiuga mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũthomithio maũndũ megiĩ njũragano ici na mbara cia kĩmũciĩ, amu nĩ iracangĩra hanene. This campaign will have the full support of my administration, and we are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign and for the next 16 days of activism. Makĩarĩrĩria ũnyitani mĩgwate, komishoni ĩno yugĩte andũ 1367 nĩ manyitirwo na njĩra iria itagĩrĩire na matiakinyirio igoti-inĩ, gũkũ angĩ 26 nginyagia ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Rĩu makĩũria makinya ma kĩwatho marĩa magĩrĩirwo nĩ kuoywo moywo nĩguo gũkinyĩra kĩhoto kĩa andũ aya. We further call on the criminalization of enforced disappearances and the ratification of the International Convention of the Protection of All Persons from Enforced Disappearances. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Mbuthia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ komishona ya wandĩkani wa PSC rĩu nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthamia aruti a wĩra a thirikari arĩa mararĩ rungu rwa NHIF. Kũringana na marũa marĩa twamũkĩrĩte na njĩra ya thiri na marĩa matũmĩirwo aruti aya a wĩra, rũhonge rwa PCS rĩu rũgũkorwo rũtongoretie mĩhang'o-inĩ ya gũtũma aruti aya a wĩra ceceni-inĩ ciao na rĩu marĩtungataga kũrĩa marĩtungataga. Marũa maya no matarĩrie arĩa marĩ rungu rwa NHIF gũtigĩrĩra marĩ na ibandĩ ciao cia wĩra na cia bũrũri hĩndĩ ciothe nĩgetha makorwo magĩtũmwo kũrĩa megũkorwo magĩthiĩ wĩra. Ngatho cia mwanya muno makiria, na hau niho tukwamba gukinyia mohoro maitu twambe twikirie ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũringana na gatiba, president agĩrĩire kwarĩria ambunge na maseneta marĩ gĩikaro-inĩ kĩa hamwe thutha wao gũthurwo. Makĩria ũguo, gatiba yugĩte no amarĩrie rita rĩmwe o mwaka, thutha ũcio agĩtarĩria makinya marĩa thirikari ĩkinyũkithĩtie hingo-inĩ ĩtiganĩte hamwe na ngirimiti cia bũrũri wa Kenya wa bũrũri torĩa Mũriũki wa Mũcoki aratũtarĩria. Mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010, President ndoragio ciũria oro ciothe igũrũ rĩa ũrĩa aratereba bũrũri, no gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 nĩ ĩgarũrĩte mũtugo ũcio wa wathani nĩguo mũingĩ kũhĩtũkĩra maseneta mao na ambunge mamenye makinya marĩa president akinyũkĩtie akĩmatungatĩra na kũingĩria bũrũri ngwatanĩro-inĩ ingĩ na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 132, president no arĩrie gĩikaro kĩa mbunge maita matatũ ngũrani. Rĩa mbere nĩ thutha wa gĩthurano kĩnene rĩrĩa kũrĩ na mbunge na seneti njerũ. Wa kerĩ nĩ rita rĩmwe mwaka Gũtarĩria makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie harĩ kũhingia maũndũ marĩa matarĩirio gĩcunjĩ-inĩ gĩa 10 gĩa gatiba, na no arĩrie gĩikaro kĩa mbunge angĩkorwo na ũndũ wa kũmera. Maũndũ marĩa marĩ gatiba-inĩ gĩcunjĩ gĩa 10 marĩa president agĩrĩire kwarĩrĩria rĩrĩa ararĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge megiĩ wendo wa bũrũri, ũrũmwe wa bũrũri, ũtungata wa thirikari nene na cia matũũra, ũrũmĩrĩri wa watho, demokrasi na kwĩyatha kwa mũingĩ, ihoto cia mũingĩ, ũiganania wa andũ othe bũrũri-inĩ, kũgitĩra andũ na ikundi iria hinyĩrĩrie, ũtongoria mwega na mĩbango ya ũthii wa na mbere. Harĩ maya mothe, president kaingĩ acagũraga tu na njĩra nene gũtarĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa thirikari ĩtabanĩtie. Ũmwe wa maũndũ marĩa president aya gũkorwo na ũritũ gũtarĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtũgĩria ihoto cia mũingĩ kumana na ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate kwa atetiri a ihoto cia mũingĩ kuma mweri wa 6 mwaka ũyũ rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z na njũragano iria ikoretwo igĩtabanio, gũkĩrĩkana imwe ciacio cia gũkorwo igĩtabanio nĩ mbũtũ cia ũgitĩri, ona gũtuĩka mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ areganĩte na ndeto ĩyo. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ president agĩrĩire gũtarĩria nĩ ngirimiti iria bũrũri wa Kenya ũrĩ nacio na mabũrũri mangĩ na honge ingĩ thĩinĩ wa thĩ. Imwe cia ngirimiti ici nĩ iria ihutanĩtie na ngombo kuma mabũrũri kĩũmbe na honge ingĩ cia ũheani wa ngombo ta bengi ya thĩ, bengi ya Afrika na nginya rũhonge rwa IMF gatagatĩ ka honge ingĩ. Gũkinya mweri wa 6 mwaka ũyũ, Kenya yarĩ na ngombo ya ciringi trilioni 10.6 ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 70 gĩa ũtonga wothe wa bũrũri kana GDP. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrĩ igũrũ rĩa kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ rũhonge rwa IMF kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa GDP. Harĩ ngombo cia bũrũri ũmwe harĩ ũngĩ, bũrũri wa China nĩguo bũrũri ũrĩa ũkombeire Kenya mbeca nyingĩ, na harĩ honge gũkombera mabũrũri, rũhonge rwa IMF nĩruo rũkombeire Kenya mbeca iria nyingĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ president agĩrĩire gũtarĩria na kinyi nĩ ngirimiti cia ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie na makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, kwa mũhiano ũhandi wa mĩtĩ, kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore, ũhũthĩri wa mĩtambo na macini cia hinya ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie gatagatĩ ka mĩbango ĩngĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ bũrũri ũnyitanagĩra na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ kũhe arĩa matarĩ na ũikaro ũikaro mangĩkorwo morĩte kwao kumana na mbara. Kambĩ ya ũikaro ya Dadaab ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩyo kambĩ ĩrĩa nene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya kũhe ũikaro arĩa morĩte mabũrũri-inĩ mao. President agĩrĩire gũtamania riboti ya ngirimiti ta ici mbunge-inĩ ya bũrũri na ambunge mathũrime riboti ĩyo na kũheana mendekithia kana kũrũnga kũrĩa marona gũtathiĩte wega. Ona kũhana oro ũguo, ũthũrimi ũcio wa ambunge nĩ wagaga gũtabanio na njĩra ndikĩru angĩkorwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge kĩrĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kana rĩrĩa ambunge a ciama ingĩ mararutithania wĩra na thirikari. President atanyĩtwo kũheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ gĩikaro kĩa mbunge cierĩ tarĩki 21 kuma thaa 8 cia mĩaraho. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩeri 2 ĩtarĩkĩrĩire thutha wa mũbango wa SHA kũrugũrio na andũ makĩria ma milioni 12 kwĩyandĩkithia, andũ akũrũ na makĩria arĩa marathĩnio nĩ ndwari itiganĩte nĩ makaire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrũmbũiyo nĩ mũbango ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maya marathiĩ na mbere ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũria mũingĩ kũgĩa na wetereri nginyagia mũbango ũyũ ũkinyanĩre, ndeto ĩrĩa hihi ĩtanyĩtio kũrongorerio na kinyi ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mũthenya wa rũciũ. Waithera wa Ndwati ena ũhoro makĩria. Mathaa manini tu mbere ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto arekereirie ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ ĩgiĩ harĩa bũrũri ũrũgamĩire, mbica ya ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango mwerũ wa SHA maitho-inĩ ma mũingĩ ndĩhana kũiganĩra, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ na makĩria andũ akũrũ no kĩrahatĩrĩrio nĩ mũtaratara ũyũ, amu amwe matirĩ marakuũkĩrwo nĩ ũrĩa ũraruta wĩra, na ũũ nĩ thutha wa mweri ũmwe na kuna kuma mũbango ũyũ warugũrio tarĩki 1 mweri mũhĩtũku. Andũ akũrũ nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa SHA ĩno, tondũ ndĩrĩ ũndũ ĩratũteithia ithuĩ. Rĩu ona kaba tũngĩragĩikaria kũrĩa tũrathondekagwo, tondũ mbere ĩyo ndĩrarĩhagĩrwo nĩ thirikari. Na ĩngĩendekana no ndĩmĩrute nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩrathĩnĩkĩire kũrĩa thikũ 11 rĩrĩa ndĩrakomete kuo. Na rĩu tũtirĩ na mbia, tũraheo 2,000 ona itingĩigana kũrĩha thirĩ wa ndawa gũkũ chemistry. Gũtirĩ ndawa na ndiaheo ndawa tondũ ndiĩkĩrĩ na mbeca, na tikĩra gwa kũruta mbeca. Rĩu mathĩna marĩa twĩnamo gũkũ moro nĩ makĩru. Na ti niĩ nyika, nĩ andũ othe athuri arĩa marika maitũ. Maya magĩthiaga na mbere, mũbango ũyũ wa SHA ũhanĩte tũrainainio nĩ makũmbĩ matahana kũhorera, ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri gũtetera mũbango ũyũ matĩna maigana ũna, na kuga mũbango ũyũ nĩ ũkũruta wĩra mũingĩ ũgĩe na wetereri. Through the Social Health Insurance Fund, citizens will contribute and access comprehensive healthcare benefits. And those who are categorized as not being able to pay, the government of Kenya will step in and pay for them. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gwĩkĩra kĩrore gwa kandarathi cia maminista ũtungata-inĩ wa mũingĩ mũthĩ wa kerĩ, Ruto erũmĩte kĩni na kuga atĩ makinya marĩa thirikari ĩratacũkia nĩ mekũgĩa na umithio makĩria gũkinyanĩria ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa wathani wa thirikari igĩrĩ waremirwo. We have taken on the responsibility of universal health coverage. I know two successive presidents have attempted and they didn't quite succeed. We have decided that we are taking on this challenge because there are too many Kenyans that die out of illnesses that we can treat. Maya magĩthiaga na mbere, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa atĩtĩrithĩtie atĩ gũkinyĩria mũico wa mweri wa 11 mathirĩ ma mathibitarĩ nĩ megũkorwo marĩhĩtwo rungu rwa mũbango wa SHA, ũndũ ũrĩa orĩte mathibitarĩ matigakorwo na nganja naguo kuona imwe nĩ ciamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ. Ona kũrĩ ũũ, mũingĩ no ũreyũria ciũria cia nĩrĩ mũbango ũyũ ũgetiria makũmbĩ marĩa ũrĩ namo, kuona no ũratebeba kwa mũhiano thutha wa thikũ 42 ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri waguo Elijah Wachira thutha wa kũũrugũria nĩ arũgamirio wĩra na Robert Ingasira akĩoya matamu ma gũtereba mũbango ũyũ. Maitho-inĩ ma Wanjikũ, ũgima wa mwĩrĩ ũroneka ũrĩ na igeca rĩrabatara gũkũnjĩrwo cati na rĩrĩa president abatiĩ kũrĩkĩrĩra ndũmĩrĩri-inĩ yake wa kana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Wagi wa irathi, ũnyihu wa arutani, gũcererithio gwa kĩgĩna oro hamwe na wagi wa mĩtaratara mĩhinyu ya ũkinyanĩria gĩthomo nĩmo mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire gĩthomo kĩa junior secondary gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria wagagu gatagatĩ ka arutani, aciari na arutwo. Mĩaka 2 kuma rĩrĩa gĩthomo kĩa JSS kĩambĩrĩirie, thirikari no ĩthiĩte na mbere na meharĩrĩria kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ministry ya gĩthomo ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩkia waki wa irathi 11,000 cia arutwo a kĩrathi kĩa grade 9, kũrĩa oho ĩrĩ mahang'o-inĩ ya kwandĩka wĩra arutani a junior secondary arĩa makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa gũikara ihinda iraya rungu rwa kandarathi. Kate Muthoni nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2023 nĩguo arutwo mirioni 1.2 kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mambĩrĩirie gĩthomo kĩa junior secondary na gũtuĩka gĩkundi kĩa mbere kũiyũkia gĩthomo gĩkĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Ciana nĩ irakenerera junior secondary mũno tondũ marona talents ciao nĩ o mũndũ nĩ ekũhota kũheo chance ya gũcikũria na njĩra njega. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩĩrutanĩria kũgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ, ĩndĩ o ũrĩa mahinda marahĩtũka noguo gĩthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna na mĩhĩnga ta wagi wa irathi cia kũigana, amu mũtaratara ũyũ ũkĩambĩrĩria arutwo a JSS matanyĩtwo gũkorwo thukuru-inĩ cia secondary, ĩndĩ gũkĩrĩkana arutwo aya nĩ anini kĩmĩaka na koguo magĩrĩire gũkorwo thukuru-inĩ cia mũthingi, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ũnyihu wa irathi o hamwe na anyiti itemi kwaga kũiguana kũrĩa arutwo aya magĩrĩire gũthomera. Thĩna wa wagi wa arutani a kũigana onaguo nĩ ũkoretwo ũkĩotomia ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩa JSS, amu thirikari ndĩrĩ na arimũ a kũigana, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ĩheane kandarathi ya wĩra kũrĩ interns matanyihĩire 30,000 arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari mandĩke wĩra kuona nĩo matigĩirwo gĩbarũa gĩothe gĩa gũthomithania, ĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ndĩrĩ na mbeca, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma arutani aya marũrũngane na gũthararia gĩthomo. Wagi wa mbeca cia kũigana o hamwe na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa junior secondary kuma kũrĩ thirikari nene onaguo nĩ ũkoretwo ũgĩthararia mĩhang'o ya mathomo na gũcũngĩrĩria arutwo mage mabuku ma kũigana, gũkũ nacio thukuru ikĩaga mbeca cia gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria aciari morio marikerike mĩhuko-inĩ yao makĩria. President William Ruto nĩ erĩga kũũria ambunge mateithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya waki wa irathi cia grade 9, akiuga gũkinyĩria rĩu thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩkĩrĩria waki wa irathi 11,000, ĩndĩ irathi ici itingĩigana. Mũno mũno nĩ kuona atĩ nĩ gwakwo irathi cia kũigana Na nĩ gwakwo cioro cia kũigana, tondũ na cioro nacio no mũhaka ciongererwo, tondũ ciana ici citanathiĩ secondary school ciraikara o gũkũ, no cio no cigũkĩnindi cioro ciao nacio ciakwo, na mũbango ũcio wĩho, na mũbango ũcio nĩ ũgũkinyanĩra kũringana na wendekithie wa ministry ya gĩthomo. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ ministry ya gĩthomo nĩguo kuona kana nĩ ĩgũka na kĩonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire gĩthomo kĩa junior secondary, na makĩria rĩrĩ twerekeire gũkorwo na kĩrathi kĩa mbere kĩa grade 9. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thengio Kate Muthoni. Ciĩko cia njũragano kũrĩ Akenya makĩria atumia cionekete kuongerereka. Kũringana na riboti ya borithi, atumia 97 nĩo matete mĩoyo yao ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. No ĩkwĩrwo a njũragano ici nĩ anini mũno makinyĩtio igoti-inĩ, ona thengia ya mahinya ma thirikari ĩrĩa ĩrĩ namo ya kũmakinyĩra. Oho ciĩko ici cia kũnyitana mĩgwate ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra makĩria kũrĩ Akenya arĩa marakararia thirikari na ũregani, na mũno makĩria andĩki a nenda-inĩ, ta ũrĩa Gĩtonga wa Wambui aratarĩria. Thutha wa thirikari gũthingithio nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z mweri-inĩ wa 6 na 7 mwaka ũyũ, haha nĩho ciĩko cia ũnyitani mĩgwate cionekire kuongerereka bũrũri-inĩ. Akenya amwe kwa mũhiano andĩki a nenda na arĩa marutaga thirikari mahĩtia magĩkora haceke. Kĩũria kĩnene nĩ kana hihi thirikari ĩrahũthĩra ũnyitani wa mĩgwate nĩguo gũkiria thauti cia mũng'ethanĩro. Igũrũ wa ũguo, njĩra iria Akenya maranyitwo nacio cionekete kwagarara gatiba ga bũrũri, makĩria gĩcibaũ kĩa 49, kuona maranyitwo na hinya mũkĩrĩku na gũikio ngari-inĩ ta mũrigo, oho mategũtarĩrio itũmi cia kũnyitwo na ceceni ya borithi ĩrĩa maratwarwo. Amwe thutha ũcio magĩtwarwo nyũmba-inĩ ciĩna nduma na kũnyamario, na thutha ũcio kũrekererio marĩ na nguraro na kwĩrwo makire. I was dehydrated and lost a lot of weight during the 32 days of abduction. I was held incommunicado throughout and my rights and throughout my abduction and denied all freedoms and rights enshrined in our constitution: the right to a fair trial, freedom of association, freedom of speech, freedom from torture, and freedom from abduction. Kwa mũhiano, a Kenya 1376 nĩo manyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, 610 nĩo magurarire, na nginyagia ũmũthĩ thirikari na icoka ciayo ciothe ndĩigana gũtarĩria kũrĩa Akenya 26 marĩ. Ciĩko cia njũragano cia magigi onacio cionekete kuongerereka, kuona kũringana na ndari cia komishoni ya borithi, atimia 97 nĩo matete mĩoyo yao kũhetũkĩra njũragano ici. Bamĩrĩ iria itete endwa ao nacio no maithori ikiuga ũthuthuria ũkoretwo ũgĩkururia. Kĩũria kĩnene nĩa maratabania njũragano ici, muoroto nĩ ũrĩkũ, na magĩte gwethanwo nao nĩkĩ na matacũkĩrio makinya mahiũ. To President William Ruto, you promised that during your reign there will not be another River Yala. But Kware is another River Yala. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa yehokeirwo gũtereba bũrũri barabara-inĩ ya kũnina njũragano, nginyanagia na rĩu Akenya mathiĩte na mbere na gũte mĩoyo yao, ona thengia wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno ĩrĩa mũcemanio-inĩ wayo wa mbere yehĩtire atĩ nĩ ĩkũrehe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kaimana. We are sure in the next few days, just like happened during the era of HIV AIDS, you will start seeing billboards across the country. Maitho na matũ mothe rĩu merekeirio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Akenya mena mwĩhoko atĩ president nĩakaheana mwerekera wa kũnina ciĩko ici, naho acokie ĩkaĩ thirikari ĩremetwo nĩ wĩra wayo wa kũgitĩra ihoto na mĩoyo ya Kenya. Avoidance of doubt, there will be no extrajudicial killings in the government of Kenya under my administration. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Rĩrĩ President William Ruto erĩgĩrĩirwo kũheana ndũmĩrĩri yake ya harĩa bũrũri ũrĩ kũrĩ cikaro cierĩ cia mbunge wa kana. Thigithigi ya ũgai wa mbeca cia kaunti ĩgathĩkĩte igeca wathani-inĩ wa thirikari, ona gũtuĩka mũthia mũthia nĩ ĩgũtuithanio. Ona kĩhonia gĩkĩ gĩkĩonekanaga mathaa manini mbere ya ndũmĩrĩri ya president, bũrũri nĩ ũkoretwo ũhatĩkĩtwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Njenga wa Wambui aratarĩria. Kũringana na kanjũ ya magavana, thirikari cia kaunti irorete kũiga mĩro thĩ na kũhingwo kũrũmĩrĩra kwaga gũkinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩmakoniĩ, ũhoro ũrĩa ũhatĩkĩtie ũtungata wa mũingĩ na hanene matũũra-inĩ. Kakamega County. Ica ikuhĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna thĩinĩ wa kanjũ ĩno Fernandes Barasa akiuga minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩarahenanirie akiuga atĩ nĩmamũkĩrĩte mbeca icio. So this afternoon, as I speak here, we have no arrears for the counties. We have transferred all the money that we should have given to the counties. Mheshimiwa John Mbadi, stop misleading Kenyans. Unajua ya kwamba pesa zikitoka katika National Treasury kwenda kwa County Revenue Fund ambayo inakuwa controlled na Central Bank, it takes a minimum of 2 weeks. Pesa ya mwezi wa September was released last week. Mpaka sasa it has never reached the project designated accounts. President William Ruto mũthĩ wa kana akĩheana ndũmĩrĩri yake harĩ bũrũri kũrĩ cikaro cierĩ cia bunge nĩerĩgĩrĩirwo kũheana ũma wa njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ, amu gũtirĩ mwena ũtarũgamĩte na ũma wao gũkũ magĩtiga Kenya matukanĩirwo. Ona gũtuĩka rĩu bunge cierĩ nĩciguithanĩirie mbeca iria kaunti ibatiĩ gũkorwo ikĩamũkĩra, thirikari cia kaunti irathing'ĩrĩria atĩ ibatiĩ kũmakinyĩra na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, amu mĩhang'o nĩ ĩrũgamĩte na mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na kũgirĩka. We want to have reforms in the office of the controller of budget ili pesa zikitoka katika serikali kuu, that money must be reflected in the revenue accounts na project accounts of counties within 48 hours. It takes a minimum of 2 weeks pesa kutoka katika serikali kuu in the central bank CRF account kufika katika account zetu. Bunge cierĩ rĩu ciguithanĩirie mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũgaĩrwo thirikari cia kaunti nginyagia ciringi birioni 387 kuma ciringi birioni 400 iria Senate yahĩtũkĩtie. Mwaka ũmwe thutha wa ndũmĩrĩri ya mwaka mũhĩtũku ya President igũrũ rĩgiĩ harĩa bũrũri ũrĩ, kĩgirĩko gĩkĩ gĩa thirikari cia kaunti no kĩracora mbica ya gĩconoko rĩrĩa ũtungata matũũra-inĩ ũtebebete na njĩra nene, ona thirikari ĩkĩhũragĩra ndebe kwagĩrithia maũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ ngatho Njenga. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kuma kwanĩrĩrwo kwa mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university, nao arutani a mathukuru maya gũthiĩ mĩgomo ĩrĩ kwa ihinda rĩnyihĩire mĩeri 2. Mathomo ma gĩkĩro kĩa university makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna matarathira mwaka-inĩ wa kerĩ wa wathani ya thirikari ya Kenya Kwanza. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratũtwara karũgendo ka ũrĩa gĩthomo kĩa gĩkĩro gĩkĩ kĩa igũrũ gĩthararĩte na gũcũngĩrĩria wagagu wa mathomo maya, kũrĩa aciari mathiĩte na mbere na gũkuithio mũrigo mũritũ wa kũrĩha bithi. Mweri wa 5 mwaka mũhĩtũku nĩrĩo thirikari yanĩrĩire thama ya kuma mũtaratara wa tene wa ngombo cia mathomo ma university wa HELB na kũgarũrũkĩra mũtaratara wa marĩhi kũringana na ũhoti wa mũrutwo, ikinya rĩrĩa nginya rĩu rĩonekete gũcaithia arĩa marongoreirie gũkorwo makĩgunĩka na mũtaratara ũcio. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũgayũkanĩtie arutwo university-inĩ 40 cia mũingĩ iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ na ikĩro 5 iria ngombo cia marĩhi mao ma thukuru iraheanwo ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ anyiti itemi hakuhĩ othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ kũiga arutwo ikĩro-inĩ iria matabatiĩ. Ikĩro ici nĩ kũiga mũrutwo gĩkundi-inĩ kĩa arĩa mehotete kĩmũhuko na arĩa matehotete kĩmũhuko na arĩa maroneka maumĩte bamĩrĩ-inĩ cirĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩra gĩthomo kĩa university. Gũkinyanĩria mũthia-inĩ wa mweri wa 9, arutwo 27,000 nĩ matetetie thirikari nĩ gũkorwo gĩkĩro-inĩ kĩrĩa matabatiĩ gũkorwo marĩ. Ngombo icio ikĩheanwo na icunjĩ gatagatĩ ka 30 gũthiĩ 70 kũringana na anja ya ciũria iria irorio nĩguo kũhe mũrutwo gĩkĩro. Kũrũmĩrĩra makaya kuma kũrĩ Akenya igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ, President William Ruto nĩombire kamĩtĩ ya andũ 129 arĩa mathukĩirwo gũtuithania mathĩna marĩa maumanĩte na kũrutithio wĩra kwa mũtaratara ũyũ ũrĩa ũmeretie makĩria ma ciringi birioni 30 harĩ birioni 46 iria ibataire gũkorwo igĩteithia kũrĩhĩra arutwo mathomo. Gũcererwo kwa gũtũmwo kwa marĩhi ma arutwo rungu rwa mũtaratara ũyũ Nĩ kumbũrĩte thĩna ũngĩ wa ũruti wa wĩra thĩinĩ wa yunivasĩtĩ cia mũingĩ, kuona itirĩ na mbeca cia kũigana gũkorwo igĩtwarithia mĩhang'o yacio na mbere, kũrĩha mathirĩ na ona gwĩkithia arutwo igeranio. Yunivasĩtĩ wa Moi na ũrĩa nginya rĩu wambĩte kũhingwo nĩ kwaga mbeca, ũrĩ mũhiano wa ũrĩa maũndũ mehĩrĩirie mathukuru-inĩ maya marĩa mabataire gũkorwo magĩtura rũciũ rwa bũrũri. No harĩ kĩrĩa hihi gĩthararĩtie mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra nene nĩ mĩgomo ya arutani a mayunivasĩtĩ na arĩa kwa ihinda rĩrĩ maigĩte mĩro yao thĩ magĩtetia thirikari nĩ kũmakungeria wara hĩndĩ ya mĩario ya kũnina mũgomo wa mbere mweri-inĩ wa 9 ũrĩa wambĩte kũrĩa ciumia 3 cia mathomo. Kwaga kũhingio kwa nyongerera ya mĩcara ũiguano-inĩ wa gũcoka wĩra mĩeri 2 mĩhĩtũku gũgĩcũngĩrĩria o gũcoka bara kũrĩa makoretwo kwa ihinda rĩa thikũ 23 rĩu magĩtetia thirikari nĩ kũmahenia. Marenda ciringi birioni 4 cia nyongerera ĩyo kamũira macokereirie kĩrathi. Mathĩna maya nĩ magagĩtie mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra nene, kuona nuthu ya arutwo arĩa magagĩtio nĩ mũgomo wa arutani ao no makoretwo mathigithĩtwo nĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma bithi. Mũthenya wa kana matũ mothe magakorwo merekeirio ndũmĩrĩri-inĩ ya president kũigua harĩa thirikari ĩkinyĩtie gũtuithania mathĩna marĩa magũmĩire mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ na kana harĩ kamweneni ka mathĩna maya gwetherwo kĩhonia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ aikari a matũra matiganĩte ma kaunti cia Nyĩrĩ na Laikipia nĩ matugĩtwo na iheo mwanya mwanya mũgithi-inĩ wa Sambaza Furaha Hikrisi na Safaricom. Arĩ thikũ ya kerĩ ya mũgithi ũyũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, aikari nĩ makeneire gũcemania na amemerekia a ceceni itiganĩte cia Royal Media Services iria iratereba mũgithi ũyũ ũnyitanĩire na kambuni ya Safaricom. Mwangi wa Maina atinda kuo na arĩ na riboti ĩno. Tuingie kwanza tuone. Hey, ingia star. Mugithi wa Sambaza Furaha Hikrisi na kambuni ya Safaricom unyitanĩri-inĩ na kambuni ya Royal Media Services watinda ũkĩhungura matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyĩrĩ, ũkĩhũrĩrwo cabi barabara-inĩ ya Gakere kũrĩa iheo mwaki mwaki cihotanĩirwo nĩ aikari arĩa meyumĩrĩtie. Nĩ ngenetio nĩ Safaricom gũcera Nyĩrĩ tondu ni ndehotanira thimu, ni nyuma na thina wa thimu tondu thimu yakwa yakorirwo yathuka, ndirari na kamuri kamuici, no riu ndagia thimu ya kuhutia na ni ngenete muno na ndauga Safaricom iture. No ndi mwena wa Embu no muthi twi guku ni undu wa gucokeria customer itu ngatho ni miaka 24 aria makoretwo mena ithuĩ. Umuthi twanjirie ira turarĩkĩrĩria na kũrĩa mwena wa Karatina na Gĩakanja. Umuthi twanjie umuthi guku tumea tuthie Muiga, tuthie Chaka, tuthie Narumoro, tuthie Timao, tuthie turikirie Meru. Mugithi uyu ucokire gutuikania matura-ini ma Muiga, Chaka na Narumoro. Thengia wa gutugwo aikari ni magite na mwago wa kwibarita na gucanjamurwo ni amemerekia ngũthi ya ceceni ya Inooro FM hamwe na aini atĩĩku arĩa maumagaritie mugithi uyu. Turauga ni Sambaza Furaha na Safaricom, koguo twina maundu maingi muno makiria, twina mburi turaheana, twina kindu kiretwo ngũkũ, ni turaheana na credit kana airtime nyingi muno makiria, na to airtime by the way ni turamanengereria, ndakwira ngũkũ, ndakwira nginya thimu, aria mena tulutulu ni maranengererio nginya smartphone. Kambuni cia Royal Media Services na Safaricom ciĩrĩire mũingĩ ũyũ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo kũheana motungata ma ũkinyanĩria guothe handũ Kenya ya rũma. And we've given lots of goodies. You've seen chicken, airtime, money, goods, and a lot of entertainment. And it's a celebration worth having. 24 years, Safaricom covers the entire country just the way Royal Media does. And we will make sure that we go to every corner of this country to celebrate together with our long-term partners. Thutha wa kũhungura matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyĩrĩ, mũgithi ũyũ ũcokire wakinya mũico wa reri na kuo gũkũ aikari magĩtigwo ũũ wega. Ndaigua ndakena mũno nĩ Ngai kũndathima tondũ rĩrĩ ndikwĩrĩgĩrĩire na njũkire ũguo na bahati, kumbe mimi niko na bahati, si ni baraka ya Mungu hiyo, nimefaulu. Kwa hivyo nashukuru Inooro, nashukuru Safaricom kwa kusabasa furaha. Kwa hivyo Mungu awabariki Abariki familia yenu na abariki Inoro na abariki nini Safaricom. Kama Gen Z niko na furaha sana. Nimejishindia mbuzi yangu ya Krisi. So naona Krisi yangu iko sorted. Thengia wa ikeno na mwago wa tauni ya Nanyuki mugithi ndũnathirĩra haha ĩndĩ ũmundirio cabi nginya Timau werekeire matũra matiganĩte ma kaunti ya Meru kũrĩa ũkahungura tuco tuothe mũthĩ wa rũciũ. Magĩthiĩ na mbere na gũtambĩria customer ao mwago wa thigũkũ ya Kirithimathi, kambuni ya Safaricom ĩrĩire customer ao gũtirĩ hĩndĩ marĩ matirika na megũthiĩ na mbere gũtirithania ikinya gwa ikinya. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nanyuki gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ citũ tũmenye ũrĩa gwĩikaire. Rũhonge rwa mũbira wa ikabu gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Basketball Federation nĩ manĩrĩire thabarĩ ya meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa, mbĩtĩka iria igathakwo mwaka tũrorete wa 2025. Timu 13 nĩcio itanyĩtwo itemi-inĩ mbĩtĩka-inĩ cia kweheria gatagatĩ ga tarĩki 28 mweri ũyũ nginya tarĩki 3 mweri wa Dithemba gwetha arĩa makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa KBF Paul Otula augĩte mbĩtĩka ici iria ikahanĩka kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na Nyayo ikuruhanĩtie timu cia Nairobi City Thunder ya Kenya na City ya Uganda, MBB ya South Africa gatagatĩ ga timu ingĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Gĩtarũ kĩa Africa gĩkoretwo gĩkĩhũrwo njeki na njĩra nene kwambatĩra mũbira-inĩ wa irabu. Changer for Kenyan basketball. In fact, I would wish to use this opportunity to request especially the younger generation who are now out for holidays to come and see the very best basketballers, not just from Africa, but globally showcasing their skills within Kenya. Kenya is the most welcoming country in Africa. Many teams are very happy that Kenya is hosting this event. There's a lot of excitement within the continent and even globally that at long last, Kenya is hosting this event. So there's a lot of excitement behind this championship. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũtongoria wa tene wa rũrĩrĩ rwa Nandi Koitalel Samoei, gĩkundi kĩa anyiti itemi nĩ marugũrĩtie mbĩtĩka cia golf iria irananio ta Olgoyot Golf Tournament ĩrĩa ĩgathakwo tarĩki 22 mũthenya wa Juma kĩharo-inĩ kĩa reri gũkũ Nairobi. Muoroto munene wa mbĩtĩka ici nĩ kũririkana Koitalel o ũndũ ũmwe na kuoya thinema ya kũririkana ũtũũro wake ta mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Nandi. Aharĩrĩria a mbĩtĩka ici matanyĩte kũnyitanĩra na View Travel ya Royal Media Services kũhotithia athaki a mũthako wa golf kũgĩa na mĩeke ya gũcera handũ o hothe. Even as we plan to create or to make or recreate this epic film or series production very, very soon, should be next year. Of course, we'll put out more information about it. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 1 tũcemanie wona cihanda thaa 3 twĩna riboti nyingĩ na cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Wakarura mwarĩ wa Nyũtũ, mũtũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.